Halo tata wanyu wa Ngogoyo ni acokeria oro ringi thiini wa mitambo ya channel ya tata wa Ngogoyo. Umuthi ndĩrenda kwambĩrĩria uhoro wake how to be romantic. Tereke ngũrie kiuria, how romantic are you? We mutumia, how romantic are you to your husband? We muthuri, how romantic are you to your wife? Ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ. How you are supposed to be romantic to your partner. No itanambĩrĩria oro ringi ndĩmũririkanie ni wanyu tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N nindacokeria oro ringi itikira kunyitanira hamwe nani, itikira gutwarana hamwe nani nginya turikiririe. Ndimwiraga kirikiriro kia uhoro ni kiega gukira kiambiriria. Ndamunyita ugeni o kuria guothe muri, kuria murathikiriria mwe mabururi ma nanja aria meguku mucii, ni ndamunyita ugeni na ndimwihoya na gitio witikire gushare, kulike na gusubscribe thiini wa channel ya tata wa Ngogoyo, tondu haha niho ndimurehagira maundu mwaki o ta uria mareyumiria. Kaundu gothe ndathi ndaigua ni kiega niko ndimurehagira hatu gatuika akwariria na ngakena muno ni tondu wa mici mingi iria irugamite, ni tondu wa ki, ni tondu wa topic nyingi iria ndehaga haha. Koguo wigue wi hari hagirie, ndugetikire kwenyenye mitambo, ikara hau witikire tutwarane nawe nginya turikiririe. Ucoke witikire gushare, kulike na gusubscribe thiini wa channel ya tata wa Ngogoyo. Ndimwiraga ucio noguo uteithira munene mungihota kuhe wa gwitikira gushare, kulike na gusubscribe thiini wa channel yakwa. Itikira tu gushare, kulike na gusubscribe, na wona weka uguo ri ni ngukena muno. Ucoke winjika notification bell nigetha hindi ya ndekira video igagukinyira na njira ya naihenya. Karibuni sana na muigwa muri hari hagiriire. We mudrume ri ingikuria, how romantic are you to your wife? How romantic are you to your woman? Ungijira ukoragwo wi romantic na njira iriku? Ndienda kumwira njira cia gutuma utuike, ndienda kumugukwira tumaundu turia ungika nigetha ukorwo uri romantic kuri partner yaku. We mutumia tumaundu turia ungika nigetha ukorwo uri romantic kuri partner yaku. We muthuri, uri muthuri tumaundu turia ungika nigetha ukorwo uri romantic hari mundu waku. Hihi we mudrume ri wiriga kunyita mutumia waku guoko ri? Maita maingi ni twamenyeri atumia kana athuri hindi muratwarana barabara, wonaga mundu mwati atacokitie ikinya kuria mbere, uria ungi ari na guku thutha, mutingitwarana hamwe. Ndunginyita mwendwa waku guoko mutwarane nake ati hindi iria uraikuruka nginya stairs muraikuruka nake, ndungimunyita guoko mutwarane nake make sure nginya nieka atia, nginya niaikurukaga stairs ka muico. Ndungika uguo ati hindi murathie handu ndungihingurira mutumia waku ngari. By the way, reke ngwire njigua maita maingi kwanza guku bururi uturi, ungiona mundu agikuhingurira murango ri, umenye either murango wa ngari ucio wina thina ndurahinguka no akuhingurire, kana ringi wina thina wa maitho ndurona nikio mundu ucio arakuhingurira murango. Kiriga kuhingurira murango wa ngari ri, kana hihi we wonagira movie cia African movies ya Afro cinema cia Nigeria nikuo wonagira uria atumia mahanuragwo wega, uria mahinguragirwo mirango. Wiriga kuhingurira murango ni mwendwa waku ri, muthuri waku wiriga gukunyita guoko ri mugitwarana nawe nake. We mutumia ri wiriga kunyita muthuri waku guoko ri, witiithie nake uge ni muthuri waku. How romantic are you? Tondu haha ri, this is a two-way traffic. Muthuri wonie mutumia aku how romantic you are, nake mutumia akuonie how romantic she is to you. Undu wa mbere, hindi ya muraumagara na mutumia waku, hindi ya muraumagara na muthuri waku, ni wega unyite muthuri ucio guoko, ni wega unyite mutumia ucio guoko. Maita maingi ringi muthuri anyitaga mutumia guoko akenda kumurugia karui, mutumia ni aremwo ni gukira, amukiria akamurekia guoko. Ndunyite guoko kuu gutaragikuria, guoko gutirakuria. Nyita mundu waku guoko, witeithie nake, twarana hamwe nake, ukimuroraga ukiuragia indo ici ciothe no ciakwa, ici ni cia mundu umwe, no ni mutaraga ndi wiki. Witia na kiria winakio, munyite guoko, twarana nake, thie kahora aste ona tiga ihenya, twaranai nake kahora kahora umunyitite guoko. Reke ngwire mundu aigua wega anyitite guoko, kwanza ni mundu endete, mutwaranite nake uguo arathia akunyitite guoko, ona thia ukihuguraga nigetha wone kana ni kuri na mundu urona uria urahando wega, uria unyitite guoko wiguaga ugitia. Ni tondu wake, ni tondu wa giko kiu tukinini eka gia gukunyita guoko mutwaranite nake, mutwaranite oro uguo ndumuhagi
undu ateku expectaga muhagi ukamuhagi mundu waku ndeku expectaga hagi no ni wa mu surprise oro rimwe na hagi being romantic mundu ndeku expectaga ni kumukiss no wa mukiss aterigiriire oro rimwe wa muwamaniria mundu ucio aiguaga ari mundu mukenu ni tondu wake ni tondu ari na muthuri romantic maita maingi atumia tonagira kiss movie-ini we muthuri waku na ndoi kiss ni kuga atia maita maingi athuri monagira kisi ke TV-ini we ndoi kana mitandao-ini ndoi kisi ni kuga atia koguo ri ni wega uga surprise-aga mundu waku mwe kisi na ide atareka atarami expect be romantic create ka heaven kanyu inye murieri ndimurega maita maingi mwire mwahikanire ri tiganai na ciana cigena ku icio ni kiyo kuma kuri Ngai na ni basisi hindi ya murieri kenaniai mugatheka nginya mukono ria gituri murieri andu moranagia ni kia maturaga makenaga kai makiganirie kiganiai pio be romantic nginya mukiganie tondu na mwa gukoro romantic andu no mariari mwatuka romantic andu no mariari so be romantic kiganiai na kuika atia na kuonania wendo ucio undu ucio ngi wa gutuka romantic mwandikire tu message tuwega sweet ni ndirakumisi sweet ni ngwendete sweet ni urahira wega muno Hawaii sweet ndingiona mundu wa guku replace mwandikire tu message tuwega ewe wandikire mundu message ta mutumia andikire muthuri message kumwira na sukari ri uthirie rucini muthuri nake akendekera mutumia message ni kumwira urandugeire ire citari na cumbe Hawaii kana kumuria ndawa ya nguno ri yumaga mbeca cigana yani ndungiandikira mutumia waku message romantic ya kumuonia ni umwendete no mwandikire message tu ongikorwo hena kaundu urenda kumuria ringi no ndungimwira ndakwandikira message ino nigetha ngwire uria ngwendete ndakwandikira message ino nigetha ngwire uria ukoragwo minite muturire-ini wakwa ndakwandikira message ino muthuri wakwa nigetha nguonie uri wa bata muturire-ini wakwa ndungimwandikira message ya wendo ndungimu surprise na ka message ka wendo ati mundu waki expect message ringi amukagira message ya irumi we ukoragwo huana ati ukoragwo hana kihi yani urandikira muthuri message cia kumuruma icio ni ona ni akumerire angiona tu message ya kwingira ya pop up ugo ni amenyaga ici ni irumi gutire kindu kingi at least for once be romantic andikira mundu waku message njega mutumia andikira muthuri message njega muthuri andikira mutumia waku message njega at least be romantic for once undu ucio gift them when they less expect mundu ndara expect ati no umena na njira na hau umurehere kahua ndara expect no umena njira hau umurehere ki umurehere kamweshimiwa nika ki ni gathuruari umurehere gathuruari kega umurehere kanyitiriri kega gakuniko ka uki niwe thuwaga no ndukenda nginya kumenyekana ni uhumbiragwo at least rimwe mu gift ona hindi atara expect ati no umurehere kindu mu surprise ukana gathuruari umwira ati mutumia wakwa ni ndakurehera nae mutumia warehero tiga ciuria nyingi ati no ukuguragira urimu wa atumia gutinda ukiuria ciuria nyingi no kuguragira thuruari ino ti ni ukurehagira we kundu gutwaraga yathie yamurega nikio wona undehere mutumia wonio rwendo ni mundu itikira kwendeka tigodimo mundu aigua ni gukugift reke akugift kire arenda gukunengera reke akuhe kire arenda gukuhe tiga ciuria nyingi kiu gioka gwaku ni giaku tigana no ciongi mundu arenda gukuonia how romantic he is uria akwendete no we wona warehero kio ri ndurenda gwika ati ndurenda ku appreciate okorwo ni muthuri na warehero kio ni mutumia ri nduraki appreciate ona ukiganagia oro uguo gutire kindu kia goro tohetwo ni kindu ni mundu ukahota gukimenyerera wega no ta nguhete ngoro yakwa wagiro ni kumenyerera ngoro yakwa uria kwagirire tondu ni ndagutracira ngoro yakwa ndwagiro ni ku break ngoro yakwa wagiro ni kumihandle with what wagiro ni kumihandle with care kogo ndako gift kindu wagiro ni kuhandle kindu kiu na ki wagiro ni kuhandle kindu kiu na care undu cio ungi how to be romantic utathiaga uga no nyino rugaga wega nyitaga mundu waku mugathie nja mugathi mukaria na nja atumia nao ni mari mitugo na atwarwo riu ukwande irio ciina goro muno mbeca cio na kabonge nengerire mutumia ndutigiori mundu rie ona warega kuria no cikurio ni mundu ungi we wona watwarwo kwanza etia kiria giothe urerireria kwanza caria kiria kia goro muno etia
urie mbeca iria ukarigwo niguo ni cikumuturwo nake na githe ti wa gutwara agutwara ria ni tondu wake mundu arenda gukuonia how romantic he is, ni agunyita ni agutwara ka evening handu watwaro dina handu, yani mundu akugurie nginya gakuo ga gwikira hinda muratona nake mugithindira nigetha etie nawe we nayo watwaro kuria ni mwicanguria ri guku ri niki kuria ri guku ri kwina githeri ti orimu wathi gwitia githeri gutwarirwo dina wathi gwitia githeri yake ndurie indo cia muthuri guo mondora indo cia muthuri guo tondu warega kuria no ciririo riu muthuri akagire gutuika romantic kuri we no we ndureka ati ndurafiti hau nduraigwa wiganire ni gutinda we complain sai guku wina goro irio guku ciina goro nguku guku wina goro kaba tungithinjire nguku turire muci urimu mutheri itikira kwika ati itikira kwendo wona wendo itikira kwendeka wonio wendo itikira kwamukira wendo ucio uronio ni mundu waku itikira gutwarwo outing icio oromenya korwo ni ringi cithiaga oro muthenya nyone wa kundwara reke ngwire nie ni murango mungicenjia ingiciria gucimondora kuria wega fiu tondu mundu uyu ri agigwika uguo maundu macio mothe ni arakuonia ni akwendete. That is a way of appreciating you, that is a way of showing you how romantic he is. Ni arenda gugutwara outing, ni arenda gugutwara handu, yani arenda nginya gukuonithania na andu aria angi, ni aretia nawe akunyitete kiandu agucuhiriire ni araigua wega, he feels good, ni araigua wega, she feels good, tiga kwenda kumwika atia, tiga kwenda kumurigiriria. Undu ucio ngimwandikira kanot ongikorwo ni mutumia ringi ni warauma uthiwira tene watiga muthuri hau undu tiga wamwandikira kanoti ugatiga kwa metha-ini muthuri agiukira ona kanoti kau uguo ona uria mwandikire akambia gusmile ari wiki. Be romantic. Okorwo ni muthuri tiga wandikira mutumia waku kanoti uguo kaigire handu uramenya ni egukona ati agiukira uguo hindi egukona uguo ri mundu ucio akaigua ngoro yake ikite ati ngoro yake ikenete mundu wakwa ni anyendete. Undu ucio ungi serve him or her breakfast in bed. Gutire kindu kigata guserve mundu waku breakfast in bed ndari yacemania na undu tocio no riu we ni wathie wokira tene wamutigari toro wathi waruga tumatumbi wahaka kamugate ndiage wega wamuruge gacai kega gatubia kega wamwikira gaturaini watitika wamutwarira uriri. How romantic is that? Ugatuka mundu romantic mutwarire umwire mwenda wako umuthi ndauga ni ngiguguthondekera ka breakfast ukamuhe breakfast ukamuserve breakfast in bed. Iwa ni ndamenya mukwambiria kunjira turicaria mbeca ri turithie mawira ri turika maundu macio mothe cingana turina maundu maingi tureka ndirakwira wike guo oro muthenya but it is good once in a while ugeka maundu maya. Ureciria mundu aiguaga atia arehiro breakfast uriri? Ureciria mundu aiguaga atia acabitwo breakfast uriri? Ndakwira reke ngwire wigua to uciaro ria keri mundu uyu agucabite ka breakfast kega uriri wiguaga wi mundu mukenu muno. Be romantic, serve mundu waku breakfast uriri. Undu ucio ungi mwithambei hamwe. Ndimwiraga nui ti njurwo ni muthuri waku nui nake reke one nui yaku mwahithire nui nginya itikahihia mutura mucihithaga na thuari na boxer na ndo citikahihia nginya ni ciaciringire ni undu uria ciahihinyirwo. Muti wa mondorio ni boxer nginya ugicoka na thiini ndurekereie mujulusi uhihie riera ugucie kariera kega. Thii mugethambe hamwe muonie nui yaku rekia mihuti uria kwenda kumihuti aigua ni kumimoya moyera kunia mimoya moye. Nawe mutumia muonie kiria arenda kuona okorwo ni kame muonie rekia kenere kuona nui yaku muthambei hamwe. Be romantic. Ndio niguo kuona yakwira haya na ndire ndona karema gaka haya na kumbe ukorago wi muthaka uguo na tuge kumbe ukorago wina cigaiti yani mundu ucio uturite wihithite ndagakumenya uria ukoragwo hana. Be romantic. Thii mugethambe hamwe ikirai mayo gukorwo ni shower ri thii mukarugaruganirie ku bafu thiini mugika ati mukiitagiriria mai ta ciana. Wana ucio niguo uthondekaga kihiko kana relationship. Ucio muonaga ni wana ucio niguo uthondekaga kihiko kana relationship. Undu ucio ungi thekai hamwe. Eno amenya ni hari muthuri utari wona igego ria mwico ria mutumia wake, ni hari mutumia utari wona igego ria mwico ria muthuri wake. Thekai hamwe.
mugatheka mukeng'aurira mugatheka mugetururira mukarehe kaundu ga story ge kumukenia. Be romantic, theke mundu waku, muguthage smile, muguthage hagi kiega, muguthage kismuti kiega, theka nake mundu ucio akaigua aiganire. No riru wakirega kumutheke egugithii guthekio na nja, ndutheke mundu waku, mutikare thi nake mukaririkana maundu ma wana maria mwekaga, mugatheka hamwe, mugetururira hamwe, mukaigua ni mwakenania. Undu wa mwico uria ngwaririria, compliment them. Okorwo ni muthuri, menyera u compliment mutumia waku, wi muthaka, wi tutina twega, wi gacipu kega. Okorwo ni mutumia, menyera u compliment mundu waku, wi muraihu wega, American height, I like that. Wi mukuhe wega, wi mweru, ni nyendete andu eru, wi muiro mwega, black handsome. Geria u compliment mundu waku, ugo wihumbite, ni ngenaga wihumbite o, ni ngenaga wikirite jeans, ni ngenaga wihumbite na njira no, ni ngenaga wikirite karinda karia gaku kanona, ni ngenaga wikirite gakuo kara expose kiero hanini. Be romantic, compliment mundu waku, mwira mundu wako wihumbite o ni ngenaga, wikarite o ni njiguaga ngenete, ngoro yakwa ni canjamukaga ni tondu uria wikaraga. At least be romantic for once. Turaga maita maingi ati Agikuyu tutire romantic, na ningwenda munjire tondu andu aringi manumagira ni Agikuyu na ni mathikagiriria ri, ta njirai athuri, are you romantic? Kana ni kuigua monagira maundu ma TV-ini, monaga andu magikicanira TV-ini, monaga andu magitwarirwo cai TV-ini, monaga mutumia akihingũrĩrwo mũrango TV-ini. How romantic are you? No nyende kumenya thiini wa comment section, how romantic are you to your partner? So ni ndamuhe to hint tunini kana tundu turia tungituma utwike romantic, tundu turia ungika wona tari turimu, no tundu tu ni tumaga wendo wanyu ukoro uri mwega muno, niguo tutumaga woneke wi mundu uwi romance muno, kana how romantic you can be to each other or to your partner. So ni ndakuhe o tundu tunini tutu ni tumwe twa maundu maingi maria wagirwo ni gwika nigetha uonie mundu waku how romantic you are. Ukinya hau hwaini wa muthi oro ringi ndimuririkanie ni wanyu Eunice Nyambura Tata wa Ngogoyo, ndimwiragira ta mabarira mwaki na ni ndamenya hau no guteithika. Reke twirute utwika romantic nigetha ona miturire itu itwike iya kwagirira. Ngumutigira hau hwaini wa muthi, itikira gushare, kulike na gusubscribe oro ringi toria ndimwiraga thiini wa channel ya Tata wa Ngogoyo. Mugie na hwaini mwega. Shalom, shalom, shalom.